thikiriria na mukristiano mwende rucinira umuthi ndakugeithia na ngeithia ndo wa mwathani ngai ni mwega hingo ciothe negutura ngai ni ngwenda tucie kiugo kia ngai muthenya wa umuthi muthenya ngai atwarahurite agatugitira agatumenyerera na ni tuonete hinya na uhoti wa ngai hau tukinyite ni ngai na haria tukinyite ni guoko gwake na kuria tuthiite na tururete ni ngai egututongoria ni ngwenda tugayane ciugo cia ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Act 28 Matendo ya Mitume 28 Atũmwo 28 kuma oro hau kĩambĩrĩria na nĩ tũgũthoma na twarĩkia kũhonoka-rĩ tũkĩmenya atĩ gĩthama kĩu gĩtagwo Merita nao acenji akuo magĩtũgagia nĩ ũrĩa matũtugire mũno nĩ gũkorwo nĩ matwakĩirie mwaki na magĩtũma ithuothe na magĩtũgwata ũgeni ithuothe ithuothe na magĩtũgwata ithuothe ũgeni tondũ wa mbura ĩrĩa yoiraga ona tondũ wa heho no rĩrĩ Paulo arĩkia kũngania gakundi gatũkũ agĩtwĩkĩra riko hakiuma nduĩra nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwaki ĩkĩmũrũma guoko ĩcuhĩte nakuo nao acenji mona nyamũ ĩyo ĩcunjurĩte guoko-inĩ gwake makĩrana atĩrĩ ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũragani na ona akorwo ahonokire iria-inĩ rĩ we ũrĩa ũrĩhanagĩria na kĩhoto ndetĩkĩrĩte atũre muoyo nowe Paulo akĩribariba nyamũ ĩyo mwaki-inĩ na ndaigana kuona ũũru nao magĩeterera megerereire atĩ hihi ndĩegũcoka kũimba ona kana agwe thĩ o rĩmwe arĩ mũkuũ no maikara ihinda ndaya hĩndĩ ndaya metereire o ũguo na mationa ũndũ ona ũmwe wa mũkora makĩricoko makĩmũtua ngai Bwana ciwe sana mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda kũheana kiugo gĩkĩ kĩa ngai makĩria maũndũ marĩa ndungata cia ngai ihĩtũkagĩra andũ magaria maũndũ maingĩ moru andũ magakũrithia hinya ona andũ angĩ magaikara metereire kũgwa kana gũthira gwaku nĩ mahinda marĩa ndungata na ngai Paulo akoretwo akĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega agĩcemania na moritũ agĩcemania na challenges kiugo kiugaga akĩnyitwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega akĩambĩria gũteco nĩ ũndũ wa ũhoro wa ngai na tũraigua ngĩthoma Act 27 nĩ ũkũigua mahinda macio manyitirwo marĩ andũ aingĩ andũ 280 na mahinda marĩa manyitirwo makĩingĩra marikabu mathiĩte kiugo kĩa ngai kĩrauga gũkĩgĩa mathĩna maingĩ mũno marikabu ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũtwarwo nĩ rũhuho magĩikara matukũ maingĩ iria-inĩ monete thĩna makĩgeria gũte indo ciao hihi monekana nĩ mekũhonoka indo iria ciothe marĩ nacio magĩciĩte thĩinĩ wa iria magĩkora rũtiracenjia maũndũ makĩritũha makĩhinga kũrĩa na kũnyua ciumia igĩrĩ thuko 14 marĩ o thĩinĩ wa iria makĩona gũtiracenjia na mahinda macio nginya thigari iria ciamanyitĩte magĩciria mateme moe kaboti nĩgetha more no mahinda macio Paulo akĩarĩrio nĩ ngai akĩĩrwo Paulo ndĩ hamwe nawe ona wahĩtũkĩra moritũ maya mothe ndĩ hamwe nawe o ũrĩa ũrahunjagia kũrĩa noguo ngũthiĩ kũhunjia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria gũkĩgĩa mathĩna rũhuho na makũmbĩ makĩingĩha magĩikara matukũ maingĩ iria-inĩ makiuragĩrwo nĩ mbura gũkĩgĩa heho na mahinda marĩa maumĩrire bibilia ĩratwĩra makuhĩrĩria rũtere amwe magĩthambĩra arĩa angĩ magĩcukumo na mbaũ nĩgetha maumĩrĩ na kiugo kĩa ngai kĩrauga marĩkia kumĩra maandĩko marauga magĩthiĩ makĩnyita ũgeni gatũra kara maumĩrĩire na marĩkia kũnyita ũgeni mũndũ wa ngai wetagwo Paulo agĩthiĩ akĩũngania tũkũ na arĩkia kũngania tũkũ tũu agĩtwĩkĩra mwaki-inĩ thĩinĩ wa ngũ hakiuma nyoka ĩkĩmũrũma guoko ĩgĩcunjura nake na mahinda marĩa andũ monirie ũhoro ũcio makĩambĩrĩria gwĩkũĩra Paulo makiuga ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũragani ona akorwo nĩ ahonoka kũrĩ iria-inĩ ngai ndetĩkĩrĩte atũre muoyo nowe Paulo nĩ ũndũ nĩ ehokete ngai akĩribariba nyoka ĩrĩa ĩkĩgũa mwaki-inĩ na kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩ andũ acio magĩikara metereire mone kana nĩ ekũimba kana agwe o rĩmwe arĩ mũkuũ na maikara kwa ihinda iraya makĩona Paulo ndena imba ndenagwa na ndenakua makĩricoko makĩmũtua ngai mũthenya ũmũthĩ mũndũ wa ngai nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno
arata kumaga gutiga andu makarima andu maingi mono mundu ucio ni mutiganeri ni ngai muci wake ni wathirire biathara yake ni yathirire ni agitukire maundu maingi mono ndeto ciaku ikario nyingi mono maundu maingi ukagerera andu acio marauga paulo thutha wa kuhitukira magerio ngai akoretwo ari ohamwe nake na maida maria ongaririe tukwekira thiini wa mwaki hakiuma nyoka ikimuruma igicunjura na guoko gwake andu acio makiuga ti itherũ mundu uyu ni muragani onakorwo nĩ ahonoka iria-inĩ ngai ndetĩkĩrĩte atũre muoyo nowe paulo arĩ na hinya atĩ ngai ũrĩa ahoyaga ndangĩmũtiganĩria magĩikara metĩrie mone kana nĩ ekũimba kana nĩ ekũgwa rĩmwe kana akue no ndaigana gũkua na maikara kwa ihinda iraya maandĩko marauga makĩricoko makĩmũtua ngai ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ wanario maũndũ maingĩ mũno thũ ciaku ciana gũteng'eria angĩ mana gwĩciria maũndũ moru angĩ mana gũterera matukũ marenda ũthire mũciĩ waku nĩ ũgũthira reke tuone kana nĩ ekũhota gũthomithia ciana reke tuone kana nĩ ekũhota kũrĩha nyũmba biacara yaku ĩgathirwo maũndũ maingĩ mũno kiugo kĩa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ ngai e hamwe nawe na nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũcamba ona twagerera mwaki-inĩ ũtigatũcina ona twathĩrio maũndũ maingĩ ngai nĩ egũtũhonokia ona twenjerwo marima ngai nĩ egũtũhotanĩra kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Thaburi 23 ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mĩkuru ĩnduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra Jehova e hamwe naniĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũndũ wa ngai nĩ maũndũ maingĩ mũno wanaigua magakũrithia hinya andũ aingĩ manarũgama metĩrie mone gũthira gwaku gũbiricika gwaku makona nĩ wathira nĩ ihinda rĩa kũgĩa na hinya daudi akiuga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo ng'anage mawĩko ma ngai ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe ongereire andũ nĩ marĩtie nĩ ihinda rĩa kũrũgama nĩgetha ngai aconorithie thũ nĩ ihinda rĩa kũrũgama nĩgetha thũ ciaku andũ arĩa makũrigicĩirie andũ arĩa manetĩra kuona ũgĩthira mamenye nĩ ũgũtũũra nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama maũndũ maku nĩ mekwĩhanda andũ acio makĩona paulo maũndũ marĩa arahĩtũkĩra taku ngai amũtiganĩirie makiuga ona angĩkorwo nĩ ahonoka thĩinĩ wa iria ngai ndetĩkĩrĩte atũre muoyo kũrĩ andũ manona mathĩna maku makĩikara magũtarĩire matukũ reke tuone harĩa egũthiĩ reke tuone ũrĩa gũgũikara no ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũndũ wa ngai nĩ kaba ũngĩrũgama na wĩhande thĩinĩ wa ngai thĩinĩ wa Matthew 16 verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ wee nĩwe petero ona igũrũ rĩa nduba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria nĩ ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ na kĩrĩa o gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkoho igũrũ na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohoro igũrũ ũcio nĩ jesu araga petero akĩmwĩra wee nĩwe petero igũrũ rĩaku nĩ ngaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma itikawenyenyia nĩ ndakũhe ihingũro kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohoro nginya mũciĩ wa matu-inĩ kiugo kĩrenda gũtũmĩrĩria atĩ mũndũ wa ngai maũndũ marĩa mothe tũragerera ngai nĩ atũhete hinya na agatũhe wathani kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo gũkũ igũrũ na kĩrĩa tũrĩohoraga gũkũ thĩ nĩ gĩkohoro igũrũ nĩ ihinda ritũ rĩa kũgĩa na hinya maũndũ marĩa mothe tũragerera ũrũgame na imani ũrũgame na ũcamba ngai nĩ atũhete hinya mathĩna moka tũkoya moko na igũrũ makarũgama mĩrimũ yoka tũkoya moko na igũrũ ĩkarũgama magerio moka tũkoya moko na igũrũ nĩgetha makarũgama atĩ nĩwe petero thĩinĩ waku nĩ ngaka kanitha ona ihingo ciakwa ngoma itikawĩtorie kana iwenyenyie nĩ ihinda rĩa kũgĩa na mũthingi mũrũmu wa wĩtĩkio ona twahĩtũkĩra magerio ona twahĩtũkĩra mathĩna ona twahĩtũkĩra mbara ngai nĩ atũhete hinya ona mahinya ma ngoma matigatwenyenyia mĩrimũ yoka ĩtĩngĩtwenyenyia mathĩna moka matĩngĩtwenyenyia ona mbara cioka itĩngĩtwenyenyia paulo akĩhĩtũkĩra moritũ marĩ maingĩ mũno andũ magĩetĩra kuona agĩthira andũ makĩetĩra kuona akue makĩricoko makĩmũtua ngai ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mahoya nĩgetha tũconorithie thũ arĩa othe managwĩciria ũru arĩa manahoya ũthire arĩa manetĩra kuona ũgĩthinĩkanio ũrũgame na imani nĩgetha mamenye kwĩ ngai wa ihinda rĩngĩ kwĩ ngai ũtatiganagĩria andũ ake kwĩ ngai ũringaga ciama kwĩ ngai ũhotanagĩra andũ ake paulo akĩrũmwo nĩ nyoka
magaikara metereire kuona githira no ndaigana guthira na ndireda gukomereria atia kwina andu maragucuthireirie moni ogithira moni okihingiro nyumba mone biashara yaku igithira angimoragia usurvivaga atia magagutarira matuko no ngaiye moyo rugama na ngai paulo wa petro wa kero nika kakanitha igoro riaku ona ihingo ciakwa ngoma na mahinya ma ngoma matika utoria nawe rugama na ngai waku wa jesu thaini waku ona bara cioka ona mahinya ma ngoma matika wanyenyia kiugo kiauga nindakuhe hingoro kiria giothe ukoha gukuthi nigikoho igoro na kiria giothe ukohora gukuthi nigikohoro igoro wenyitire savi cia roho mutheru kiria giothe uri uhoraga maundu makahingoka kiria giothe uri hingoraga maundu makahingoka kiria giothe warugamia gigatuika gia kurugama kiria giothe waruma gigatuika gia kurumika wikire hinya na wihande ndurathira niugutura moyo magaikara metire paulo athire no paulo ndaigana guthira muthenya wa muthi kwina andu maretereire kuona downfall yaku moni ugithira moni ugiconorithio moni ukihingirwo nyumba biblia rauga paulo arega gukua makiricoko magimutua ngai ndirenda gukumiriria urugame na ngai acio makurumire magoka gukuinamirira acio mana gucambia acio mana kunyororia acio mana aria maundu moru igoro ri muturire waku rugama na ngai muthenya umwe wa muthenya magoka gukuinamirira magoka kuga ngai waku niwe turihoyaga ni tondu ni ngai wikaga ngai utariganagirwo ni andu ake ngai utatiganagiria andu ake twihoke ngai ndugetigire mathina rugama na ngai ona wagerera mwakini utiga gucina wagera mathina-ini ngai ni arikunyitaga guoko watheririo maundu moru ngai ni ariukaga agakurugamia rugama na mahoya tuconorithie thu citu rugama na mahoya thu ciaku iconoke acio maretirie kuona ugithira ni undu korona ni yoka maundu ni marituha rugama na ngai paulo akirimo ni nyoka makiuga mundu uyu ngai ni amutiganairie mundu uyu ni egukua no paulo akirugama andu acio metire kuona agithira kana akue makiricoko makimutua ngai muthenya wa muthi aria mana gwiciria uru aria mana gutegera mitego aria othe mana gutengeria ni ihinda ritwa andu a ngai turugame ngai ukeyonanie aconorithie thu citu aria maraugaga ni uguthira aria maraugaga ndutura aria meretire kuona ukihingirwo nyumba mere ndurahingirwo nyumba ciana ni iguthoma biacara ni ikurugama ni tuguthi na mbere na ni tugutoria na ni tugutothura ngoma akiendaga na atekwenda ndumiriria umuthi maundu maria mothe uhitukiire ni uiguite maundu maingi muno rugama na ngai na ni ihinda ritu turugame andu acio metire kuona paulo agithira makiricoko makimutua ngai turugame na ngai tutirathira ndugukua ni ugutura moyo uganage mawiko ma ngai ni ngwenda tuhoe no korwo ni ucemanitie na maundu uraiguite ngoro yaku ta yuritwo ni hinya ugathikiriria maundu maria wanaiguo kiario rugama na ngai na wire ngai arugame nawe aconorithie thu ciaku kiai tuhoe ni wega jehova ngai muthamaki wa moyo nduri watiganiire ndungata ciaku mwathani aria othe makwihokete muthamaki maticonokaga urauga ona tungikahungura mekuru ndumata ya gikuo jehova ngai nduri hingo ugatutiganiria ndahoya ni tondu wa ndungata ciaku kuri o maroritwo ni hinya angi makona ta mariganaire angi makanyororio angi magacambio angi makaigirwo igenyo ona angi makenjerwo marima na mitego meingi ni ndahoya gutura moyo gutire mundu ona umwe guthira ni tondu wi moyo o toguo ahonokirie paulo mathina-ini ndahora mundu wothe arathikiriria mathina maria mothe agereire maundu maria mothe anahitukira thiini wa ritwa ria jesu kristo na serethi o tore warugamirie ruhuho twarugamia ruhuho rwa mathina ruhuho rwa merimu ruhuho rwa kunyororio ruhuho rwa kumeno ona gucambio na guconorithio jehova ni twarugamia ngai aya ni megutura moyo biathara ciona igutura moyo ciana ciona igutura moyo ona gwatame ciao ni gutuika ya kurugama aria marehaga nyumba marathime no maririkane ndukanareke ona umwe agaconorithio aria matari mawira marathime na mawira aya biathara ciao iragwite ni ndahoya kuriuka kwa biathara ciao aya matiguthira ni meguthi na mbere we wegocire na paulo wegocithie na ndungata ciaku aria maretirie kuona andu aku magithira reke makarugama maconoke monete andu aku magitherema andu aku makiambarara andu aku makigacira ndahingura njira iria marahingeire
ndereiro ndo horithira thimo ndo horithia metorere ndahoya blessings koro mwashiao ora wothe quote video eno amukire kirathimo maisha make na motorere matuike makorioka na maguthira mbere aria mani na iro cioneki ciao ndahoya korioka gwa cioneki ciao theino are turia gaithe gai moriu gai roho motheru ndahoya ndetekia ndacokie gatho amukira kirathimo amukira hotani mirangwere rare mehinge iroko hingukira maundu mara mothe mararitio ni twaregana namo twarie kugacira twarie gutherema twarie guthie na mbere theinwa ritura Jesu Kristo ngai aro murathima ngai amuikaragie na ndakanareke mugaconorithio. God bless you, God bless you, happy Father's Day, barikiwe ni sana.